Makiaria hindi ya kigomano kiao university-ini ya JKUAT kuria marari na mweke wa kwiyonera imwe cia irio iria ithundũrirwo na igakũrĩrio university-ini ino. Atumia atongoria rungu rwa gikundi kia Embrace ni mahinyĩrĩirie bata wa ũrĩmi nĩguo gũtigĩrĩra bũrũri ũrĩ na irio cia kuigana. Makĩoya mweke ũyũ kuuga nĩmekũnyita itemi harĩ kũrugũria tabarĩra cia ũkũria wa irio icigo-ini iria maumite arĩ njĩra ĩmwe ya kunyitira gitugi kia irio cia kuigana kia mũtongoria wa bũrũri. Riu turanyitanira na Kenyatta nigetha tuthondekere arimi thoko ya marigu na ni maratuheire mugunda haria Kenyatta road wa eka 2. Mugunda ucio ndirahoya Ngai ati ni tukugia mbeca cia gwaka wa mbere tuthondeke thoko nigetha arimi agatundu ya rugongo na ya muhuro na githunguri na ruiro na kiamba makarehaga marigu mao maria mareacanĩria thoko hau na wandu agithurai Zimmerman Kibo na kuria kungi kuhutagwo na kwendagwo marigu macio meru magokaga ha Kenyatta road. Magitongorio ni murugamiri wa atumia kaunti-ini ya Kiambu Gathoni wa Mucoba na gavana wa Kirinyaga Mũmbi wa Igũrũ. Atumia ni maugite tabarĩra ici ni ikuhotithia muingi wa bũrũri gukorwo na irio cia kuigana na uguo gwithema mahinda maritu maria marehagwo ni ng'aragu. Tuna program ingi Kirinyaga cia nguku na matumbi, kwina ingi cia iria na program icio ni turiaragiria muno no umuthi tukwaragia na atumia uguo niguo ndireka Kirinyaga. Kwina aria taya mekite mawira mangi Samburu, kwina aria mekite mawira mangi Kiambu wa Mucoba haha, koguo programs ni nyingi. Koguo gukiri uguo makoria atongoria othe kwamba gutiganĩria ũteti na gwĩkuruhania tabarĩra iria igũteithia Wanjikũ ũndũ ũmwe na kunyitĩra itugi cia mũtongoria wa bũrũri. Andũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩta Kamau wa Mwangi.